Gatho cia mwanya mwiroreri riu twaingire thiini wa gicunji gia gatatu thiini wa tabarira ya gukenga Friday edition nie nani ngeto makombe pilot na muthenya wa muthenya ngwirire ati ndi murathime muno ni tondu ndina ageni eri mugeni wa mbere ni twarikania nake etagwo Eliza K kumite kuria Murang'a County nake mugeni wa keri etagwo Anne Ndirango na riu thiini wa studio tukumenyana nake tuigue kuria aimite tukiigue karugano gake kanini na thutha ucio tukiigue uria aingirire wini-ini na tukiigue kuma aingira wini-ini ginya muthenya wa umuthi ni abato na miikuruko iria ahitukire ku nigetha ugie na kirigiriro na ugie na mwihoko na umenye ati onawe rucio rwaku ni rwega gukira umuthi itekuria marigu riu no njitikirie riu ndimunyite ugeni nigetha tugeithie tumenyane nake thutha ucio ri agituinire Anne nwageithika ndageithika karibu sana asante ngehoka kuria waima ni kwega ni kwega biũ ni kwega ni andu akuu ni magutemire ngeithi ni mandumire ngeithi manjira ndakinya Gikuyu TV ni mageithie niguo sawa karibu sana kwenda urore kamera yaku nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ndimwire mwathani amurathime muno na ndi guku aratakwo niri kumerete ni guka muikare munji ndoreire na murathime muno ni Ngai. Thank you muno reke twambe tumenye Anne Ndirango no na uciarirwo ku kwa marithwa ritagwo Anne Ndirango njiarirwo mwena wa Moro Mukinyai nikuo nyumite ati Moro Mukinyai na no kuo ukureire hihi nikuo ngureire na guthomera thomeire Moro Mukinyai mwena wa Witima na hindi riu Moro kwagwetwo kana Mukinyai kwagwetwo ri hihi niki giukaga meciria-ini maku kana niki uririkanaga muno kuma nini waku nginya hau ukinyite kwagwetwo ri ngenaga ni tondu kuu nikuo ndereirwo ngathomera kuo no kuo mucii njigua njiganire muno ngaigua ruo nginya ni njiraga arata kuu nikuo nyumite niguo na ta njira atiriri tondu ni kiheo kia wini gia gutemera njira guka kwa Gikuyu TV wambiririe kwenda wini ri kana niki gia kuguciririe wini-ini eke njuge ni ndendete kuina muno no mini uria wenda waguciririe thiini wa wini ri ndakura ndamukorire akiina muno ri ndamwendete tondu etagwo Ndigithuka yani ninaga nyimbo cirahutia ngoro yakwa ucio ni watumire nyende wini muno guo Ndigithuka no aigua agikuguciriria na tutanakinya hau wi kairitu kanini ri hihi ni wainaga hihi wa Gikuyu TV ni twacokereria twambe tuhoe urekeri ni tondu wa gathina kau koimira kanini ka mitambo no ni twacokereria na gucokereria kuri o mugeni witu mundu gitu Anne Ndirango nigetha tuthie na mbere na ndereti muthenya wa umuthi Anne ningukuragia ni kugete no wagucagiririo ni nyimbo cia Ndigithuka no ndikwenda kumenya wini unini ni waku kuigua wega unini ni waku niki ungiuga giatumire wende kuinaga eke njuge unini wakwa ri undu ucio no aturite ukinyite
Tondũ nĩ ndendaga ngina my mom nĩ nyendaga kũina. My mom akanjĩra ina njithikĩrĩrie. Ngamwĩra reke ngũinĩre ũthikĩrĩrie. My mom agagĩthikĩrĩria ngakĩina rwĩmbo o rwa N.D Gĩthuka ona rwa Makũmbĩ Pilot. Nĩ ndete kũina. Mami akanjĩra atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũina rwĩmbo rwa mũini tofauti uge nĩ rwaku. Ũini wa rwĩmbo rwaku nĩgetha wĩine-rĩ rumaga na thĩiniĩ no ti ciugo cia mũini we wĩinĩte. Rĩu mami akanjĩra ina rũrĩa we ũngĩenda kũina. Ngatũraga ndĩmũgiaga no nĩanyumagĩrĩria mũno akanjĩra enda kũhoyaga mũno Ngai no agakũhe kĩrĩa wendaga. Nĩguo wĩna rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo Njata. Twĩre nĩkĩ gĩatũmire ũinĩre Njata? Nĩgetha nduĩke nĩngũinĩra rwĩmbo rwa Njata-rĩ rĩu nĩruo rwa kana kũruta. Gĩthũki mimi kĩanyina rwĩmbo rũu-rĩ he rwĩmbo rũnyunĩte mbere rwĩtagwo Mwathani nĩ ndoka mbere yaku. Rwĩmbo rũu rwa mbere nyambe heane karũgano kanini gũkoniĩ rwĩmbo rũu-rĩ nĩ mathĩna ngereire. Ndanagiĩka ndanagerera mathĩna maingĩ nĩgetha njoke rĩu njuge Mwathani nĩ ndoka-rĩ rĩu ngĩonania ngĩra Ngai Mwathani nĩ ndoka mbere yaku. Tondũ mũciari wakwa nĩaremirwo nĩ gũthomithia harĩa ingĩendire ũhoti ũkĩaga. No tondũ nĩ ndahoyaga mũno-rĩ mathĩna marĩa ndanagerera ngathiĩ ngonio ũũ nĩguo ndĩrire ndahoyaga mũno ngera Ngai atĩrĩrĩ mũciari no aremwo nĩ ũrĩa angĩgũteithia nĩgetha ũkinyanĩre no we Ngai ndũngĩremwo kũndeithia ũrĩa ingĩenda. No nĩguo ndahoire mũno nĩguo ũndũ ũcio wanjũkĩire wĩta kĩroto. Ngiuga Mwathani nĩ ndoka ngĩina mũno na ndarutaga wĩra wa nyũmba. Atĩ ona rwĩmbo rũu-rĩ nĩruona ndahũrirwo video ngĩruta wĩra wa nyũmba na nĩ ũndũ wĩ ma ti ũndũ ona mũndũ wa video ndamwĩrire gũkĩrĩkĩrĩra awandĩke nĩ true story ũrĩa ngereire. Rĩu nĩ ndainire rwĩmbo rũu Mwathani nĩ ndoka. Rĩrĩa ndainire rwĩmbo rũu-rĩ ngĩtuĩka he handũ ndathire kanitha-inĩ ngĩrũina. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio-rĩ akĩrutĩra akĩngũrĩra nginya nguo cia suti. Rwĩmbo rũu nĩ rũtũmĩte njĩra ciakwa nyingĩ cihingũke ona ndanathiĩ ceceni ĩngĩ ya redio rũtũmĩte njĩra nyingĩ cihingũke nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Rũu rũrũ rwa kana-rĩ rũkĩnjũkĩra atĩ njata ya wega waku reke tũre mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩu nĩguo ndonire ngĩina ngiuga atĩ nĩma itũra rĩrĩa umĩte-rĩ rĩrĩ rĩngĩtũma ũrathimwo. Nĩguo ndaigire atĩrĩ ona Iburahĩmu Ngai-rĩ nĩwamwĩrĩire bũrũri-inĩ wao nĩgetha ũmũrathime. Niĩ nĩnyumĩte Moro ngahatũka Naikuru ngahatũka matũra maingĩ ngakinya mwena ũyũ wa Nairobi nĩgetha Ngai ũndathime. Nĩkĩo rĩu ndaigire atĩrĩrĩ njata ya wega waku Mwathani reke tũrage ĩmũrĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩgetha maũndũ makwa mothe Ngai witũ magĩrĩre. Ndenda ũtũhutĩrie o hanini tu kĩbungo na chorus kana chorus raini cigana ũna nĩgetha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Njata? Njata. Mwathani tũkiuma mĩciĩ itũ tumaga tũrongoreirie mawega na tondũ nĩwe rĩrĩ Iburahĩmu ĩme bũrũri wao mũrathime. Njata wega waku Mwathani reke tũre ĩmũrĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa Baba o mũtheru. cia mwanya mwĩroreri twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Anne Ndirango na andũ nĩ matwandĩkĩire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. No mbere ya ndũmĩrĩri icio ngakũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere tũkĩonaga ahotani ũrĩa marathiĩ na mbere tũgĩikagĩrio gũkũ gwa Gĩkũ TV nĩ tondũ nĩ ũrehotanĩra ciringi 5,000 na kũhũthĩra ciringi 100 tu. Na ũndũ wa kũhũthĩra ciringi 100 tu ũkĩhotanĩra ciringi 5,000 kwĩ andũ maranjũria nĩ atĩa mũndũ areka kaũndũ kahũthũ mũno na nĩ ũrakona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku atĩ ũrathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ kwa Lipa na M-Pesa ũgathiĩ kwa
ugekira paybill ĩrĩa ũrekĩra nĩ 22555 22555 warĩkia gwĩka ũguo ĩgagwĩtia account name ũkandĩka rĩtwa mbeca warĩka mbeca ũgatũma ciringi 100 watũma ciringi 100 rĩu ũgeterera ũgĩtwo mũhotani wa ciringi 5,000 na ngũrire nĩ andũ ana tũranengereria na ndĩrona already nĩ mamũkĩrĩte mbeca ciao na acio angĩ erĩ mamũkĩra no ngũkwĩra haya na tũgĩcoka kwa ndũmĩrĩri nguhĩ tũgakora mũndũ ũgwĩtwo Emmy John agakwĩra atĩrĩrĩ and you are going places akuranĩrwo gũthiĩ kũraya haya akaiga wĩna mũgambo mwega mũno Lydia Munio akaiga wow mũgambo mwega mũno na rwĩmbo rwega mũno you are going far haya mũndũ gwĩtwo ese wa Jemo akaiga mgeni ni wĩ sawa wĩhe hinya nice song nice voice haya asante sana Magi Muriuki nake akaiga ni akena mũno nĩ aratwĩrorera na nĩ aratũhoya gĩkombe kĩmwe haya karibu sana gũkũ Waĩkũ TV Magi Muriuki haya eno mũndũ ũngĩ ũretwo Agnes Ihiga onake kanjĩra ngũgeithie na mũndũ gwĩtwo Gladys Sam mũgeni nĩ smart mũgeithie mũno thank you ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ tũratũmĩrwo hena ũngĩ ũretwo rĩrĩ Lois Kariuki Lois akaiga watching with my sister Ruth na my niece Ariana geithia mũgeni mũno okay ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩgũra tũcoke handũ hangĩ heho na Miriam Mahua onake nĩ akũgeithia mũno congrats this is okay ucio no nĩ Kathi Mwangi nake araiga nĩ wĩinĩte wega na kanjĩra ngũgeithie mũno tareke kũria kĩũria kĩmwe we nĩ ũgereire maũndũ maritũ kũringana na karũgano kau watũhe kegiĩ atĩ warutaga wĩra wa nyũmba ona rwĩmbo rwa mbere ũgĩtunga watungire ũkĩruta wĩra wa nyũmba ona video wendire woywo ũkĩruta wĩra ũcio wa nyũmba hihi mũndũ ũragiginyana kana mũndũ wĩmenete tondũ hihi aciari ake nĩ maremerwo kũmũthomithia kana hihi nĩ agiginyanĩte mũno na ndonaga gũgĩũka ũrĩa merirĩria ma ngoro yake marĩ hihi mũndũ ũcio ũngĩmũmĩrĩria atĩa ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ehoke Ngai tondũ mũndũ wothe mwĩhoki Ngai na mũhoi Ngai mũno gũtirĩ ndĩ Ngai angĩgũtiganĩria nĩguo no kĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ mwana ndangĩgwĩtia mũgate ũmũnengere ihiga nĩma Ngai ndacokagia mahoya ma mũndũ mothe no kũrikĩra kũrĩa ũkoragwo ũrikĩirio ũkĩmũhoya nĩ aiguaga ihoya rĩaku na agagũcokeria rĩrĩ rĩo tondũ ndanagerera tuge nĩ ndanagerera no ndanagiĩka ngera Mwathani atĩrĩrĩ ũtingĩtuĩka baba wanyũmbire ũũ maya mothe rĩ ngeragĩre wanyũmbire ũũ baba nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na nĩgetha rĩgocwo rĩ baba itũ ndingĩgerera ũndũ-inĩ ũyũ wa thĩna nĩgetha maũndũ maya mothe nduĩke atĩ nĩ ngũrathimwo rĩ atĩ to mũndũ ũngĩ tu ũngĩtũma ndathimwo no we Ngai no ũtũme ndathimwo na ũnyambararie hena rwĩmbo rũngĩ wĩinĩte rwĩtagwo Ngai ndaroraga rwĩmbo rũrũ Ngai ndaroraga nĩ rwa kaigana nĩ rwa kerĩ koguo rwa mbere ugire rwetagwo Mwathani nĩ ndoka Ngai ndaroraga nĩ volume ya kerĩ na Ngai ndaroraga rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩine message ĩyo hihi ũngĩtarĩria mwĩroreri hanini kenjuge ngina Ngai ndaroraga gĩthithi kĩa mũndũ nĩ ũrĩa ndaima station ndathiĩte ya radio ĩho rĩ andũ nĩ nduge tu ndĩ ngatho tondũ nĩ andũ nĩ merutĩire mũno kũndeithia na nĩ mandeithirie ũrĩa mangĩahotire no rĩrĩa ndaikarire o kĩroko mũthenya ũcio ndaima station ĩyo rĩ nĩguo nderire Ngai ndũroraga gĩthithi kĩa mũndũ ona ũngĩkorwo wĩ kĩonje ona ũkorwo wĩ gĩtumumu ona ũkorwo ndwaragia he kĩndũ Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩgĩtũma wendeke thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo rĩu ndaigire atĩ nĩma Ngai ndũroraga gĩthithi kĩa mũndũ ona kana mũmbĩre wa mũndũ nĩ kũringana na ũrĩa ndungata cia Ngai ciĩrutĩire ona andũ a Ngai haya mũndũ ũrenda kũina ũngĩmwĩra atĩa na okorwo ndarona ta hena mwĩhoko mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa ake ndĩmwĩre ehoke Ngai na ona agerera maritũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndũkanahingĩrĩrie ona ũngĩkathitũrwo nũ kana wĩrwo nũ
Angĩkorwo ũndũ ũcio ũreka ũreka ũndũ wa kũgocithia Ngai rĩ na kũmwambararia rĩ kana nĩ maige kana nĩ marie kana nĩ ũrĩa ũhana ndũkanarore rekaga maigage no rĩrĩa marĩigwo ũguo rĩ na ũragocithia Ngai waku rĩ marĩugaga ona ũrĩa ahana na thĩinĩ wake rĩ Ngai nĩ amũhete kĩheo nĩ amũmbararĩtie na no agũkinyanĩra o harĩa wendaga gũkinyanĩra rĩ no ho Ngai agũgũkinyia. Nĩ gĩtũgĩtĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ndaroraga nĩgetha tũikĩrie naruo. Ngai ndaroraga gĩthithi kĩa mũndũ kana kũrora mũmbĩra wa mũndũ atua kũrathima. Ngai ndaroraga nĩ gũtwĩrwo rwĩmbo-inĩ koguo we wĩhũthagia na ũkeringithania na andũ arĩa angĩ ũkona ta atagĩrĩire nĩ wega wĩrute na rwĩmbo rũu rwa mũndũ gũtwo Anne Ndirango nĩ rwĩmbo rwega mũno kũringana na ũrĩa andũ maroiga andũ nĩ marakenio nĩ nyĩmbo cia mũgeni witũ mũno na andũ nĩ marakwandĩkĩra ndũmĩrĩri njega mũno nĩ ũramarathima mũno na makaiga atĩ nyĩmbo ciaku nĩ njega nyĩmbo kwagĩra Ngai ndaroraga gĩthithi kĩa mũndũ ũcio ndĩrĩndia mũnio yaiga atĩ nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno na ciĩna message njega her songs ziko na story to tell ũcio nake nĩ Esther na andũ angĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra na kuga atĩ nĩ ũramarathima mũno na rũgano rwaku nĩ rũratũma mende Ngai mũno na mehoke Ngai mũno na nĩ atĩrĩrĩ ingĩtua gũkũria haha mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV mũndũ gũtwo Anne ũkiuga nĩkĩ gĩtũmĩte ona wĩna mĩambato na mĩikũrũko rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte? Kĩrĩa gĩtũmĩte nginya hau rĩ nĩ nyendete kũhũthĩra Ngai mũno tondũ tiga nĩ Ngai rĩ reke njuge mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ mũritũ gũkĩra ũguo rĩ no tondũ nĩ ndĩhokaga Ngai mũno na ngamũhoya rĩ nĩkĩo nginyanĩire hau no ndanagerera mĩambato ona na mĩikũrũko yani mathĩna reke tuge nĩ ngereire mathĩna tondũ rĩrĩa ndaimire thukuru hau nĩho mũtũrĩre wakwa wambire wakĩritũha ndokĩenderea mũno kũritũha no thutha wa macio mothe nĩ ndahokire Ngai na ngĩhihinyana tondũ reke njuge ndathiaga ona nĩ ndathiaga nginya kwandĩkwo ũkona mũndũ nginya ndarenda kũnyona rĩu mathĩna mau nĩmo ndagereire na ngĩhoya Ngai mũno ngĩmwĩra kaba ũngĩhekĩre thĩinĩ wakwa ngocithagia rĩtwa rĩaku nĩguo thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Anne nĩ njũĩ ũgĩkinya hau kĩwĩinĩ rĩ nĩ harĩ andũ matambũrũkĩtie guoko nĩ kũrĩ andũ magũsapotete nĩ kũrĩ andũ nginya makũmĩrĩirie hihi na ciugo nĩ njũĩ hihi no makorwo marĩ aingĩ no nyende gũkũhe kanya gaka tu ũmacokerie ngatho arĩa ũkũririkana na arĩa hihi ũtegũkĩririkana rĩ ũmacokerie ngatho o ũguo marĩ othe kĩ-wholesale. Nyambe njokerie Reverend Njuguna wa Kayole Healing Ministry tondũ nĩ anyitĩrĩire na kũngũrĩra nguo cia video njokerie barothi wa thayũ na ndungata cia Ngai ndikwenda nĩ aingĩ ndikũmagweta marĩtwa ndĩmere Ngai amarathime mũno na Charo Chambi ndĩmũcokerie nake ngatho mũno tondũ ona hena itemi anyitĩrĩire mũno nĩguo mena DJ Covenant ndĩmera Ngai amarathime mũno njoke makĩria mũno nyambe njokerie ũrĩa thaici ndĩraruta gwake wĩra Mr. and Mrs. Waruingi tondũ nĩ tihinya kana ũhoti wakwa gũkorwo ngĩruta wĩra hau hake ndĩmũcokerie ngatho ena brother yake etagwo Baba Sara ndĩmera Ngai amarathime mũno nĩ ũrĩa manyitagĩrĩra azini ona ndĩ kũu rĩ njiguaga ta ndĩ mũciĩ njiguaga ta ndĩ gwitũ mũciĩ Moro tondũ manyitaga ta ndĩ mwana wao nĩguo ndĩmacokerie ngatho nene mũno na njuge Ngai amarathime na ndirikane mami witũ ndĩmwĩre onake Ngai amũrathime nĩguo na arĩa ciaranĩirwo nao na
blessing na tiragude magerie muno niguo thengio muno na ndakena muno ni kuigua andu acio waiga makunyitiriire Reverend Njuguna wa Kayole ni murata wakwa o ringi ona ni gucokeria ngatho guku mitambo-ini ya Gikuyu TV Barothi wa Thayu no murata wakwa na ni njui ni ari ngoro ya kunyitirira aini thii na mbere gwika uguo mundu gutwa Barothi wa Thayu ona Charo Gachami Media onake ni mundu unyitagirira aini ungimukora wina gathina ndaga gukunyitirira na agakurutira kawira kega ona ngirikireria na murata wakwa ungi gwitwo DJ Covenant ucio waiga ni akunyitiriire nie ndi muira wa uhoro ucio ati ni anyitagirira aini ona ni anyitagirira so tukimacokeria ngatho muno tuge Ngai wa moyo arokiriria kumarathima ni njui kwina andu megutumite ngeithi gukorwa Gikuyu TV ndukimageithie nyambe ngeithie o ringi nyambe ngeithie Mr and Mrs Waruingi njoke ngeithie Baba Sara njoke ngeithie o ringi o mami witu na tata witu aria me hakuhi mwena wa Nairobi na andu amwe othe ni ndamageithia njoke ngeithie arata aria makundehete Grace na ndimere Ngai amarathime muno niguo na kumutira heo kiwatiga thengio muno Ani nie ndakena tondu wa gutucerera na watuika kirathimo kuri andu aingi riu tukirikiriria ri tukuhingana ndumbo ritagwo Mwathani ni ndoka no tutanahingana ruo ri na ugire ni ruo rwari rwa mbere no tutanahingana ruo ri no nyende wire eroreri a Gikuyu TV nyimbo ciaku mundu angiciona ha wathi YouTube no gucikora wathi YouTube ukwandika atia ukwandika Ani Ndirangu nyimbo ciaku ni eguciona ndikituteithia na namba ya thimu ni ndo wa mundu ngenda gukwariria ni 0746 862 701 chokera 0746 862 701 thank you muno ni ndakena tondu wa gutucerera guku wa Gikuyu TV na kanya kangi kaoneka no ndigigwita na onawe ungikibatara kanya kangi ga guka guku wa Gikuyu TV no njaririe uguo ranjaririe ni ndakena muno nawe wa kirathimo tondu no ateithia ngoro cia andu aingi mekuhinyirikiire na angi mekuiguite ta makuite ngoro kwi mundu riu woya kwi mundu waiga atiriri ndikwimena ringi na ndikwihuthia ringi ona okorwo hihi aciari akwa ni magire uhoti wa guthomithia ona okorwo ndiakinyire haria ingĩendire mathomo-ini ona okorwo ndiri na uhoti Ngai wakwa ni ari na uhoti ni tondu wa ciugo iria wamariria na njui ni marathimwo muno riu no twihoe ukorwo gituhutiria rwimbo ruu rwaku nigetha ngikuhore ni ndithiite ndio guku ni ngucoka ikereka ringi rimwe kiugo kia mwisho ngikira andu utana mahutiria rwimbo rwaku kiugo kia mwisho ri ingiuga murathimwo muno ona aria maraiga nyimbo ciakwa ni ciramahutia njuge marathimwo muno tondu riria maranjira uguo ri maratuma ngie na mwihoko na kwenderea na mbere ona ingĩigua ni ndarugama ri ndiririkanaga ciugo iria maraigaga ngagĩa na mwihoko na ngera Ngai andeithie muno nigetha he ciugo hote guteithia uria uritwo ni hinya ndimere umuthi rucio ni rwaku ri ni wega gukira umuthi amen thank you muno ni ndakena muno mundu gwitwo Ani riu no nyende utuhingire na rwimbo rwitagwo Mwathani ni ndoka Mwathani ni ndoka mbere yaku ndina mabataro uingĩrie nduturia maru makwa riwe kimababa uingĩrie Mwathani ni ndoka mbere yaku ndina mabataro uingĩrie nduturia maru makwa riwe kimababa uingĩrie Jabezi na udathime baba kudathima usukia ugita Solomoni akuhoire baba muhe ugi